wetikire kinyamuri thi onoko ti umuthi ri wacagura kiwanja gya kuriria uri ukakuona akia own time tafadhali enda pale makuta uri iwanja ici cia ha parapara ini ri kinyamaga mita magana matano guthi ugwo na mita magana matano guthi ugwo irauma mbeca cigana no ithuĩ ta kambuni tukauga atĩ rĩ we are giving you an offer tũtikwendia mbeca icio ciothe tũtikwendia ciringi mirioni ĩmwe ta ũrĩa mũndũ angĩkorwo arĩ na kĩwanja kĩmwe gĩa kwatĩrĩria harĩa makungane no tondũ ithuĩ tũrĩ na kambuni tũkũhota kuona mũgũnda mũnene ta ũyũ tũgoka tũkamwĩra we are only offering at 345,000 tũtarĩ kĩndũ kĩngĩ ũrĩtio ĩyo nĩyo style ngĩgĩbaga na matatũ ma 45 watu aitũ rĩ kaĩ ũngĩkorwo ũgĩenda kĩwanja angĩkorwo ndũkuona kĩwanja kuma rami-inĩ ũke haha ũcoke ume rami-inĩ ĩrĩa ĩngĩ ũke haha rĩ nĩkũ kũngĩ tũngĩkorwo ũgĩenda kĩwanja kwoguo rĩ tũkauga atĩ tafadhali this is a good opportunity for you andũ makĩraha njĩra ya nyahururu rĩ ũgakorwo wĩha ũrĩa arĩa mahotire gũkorwo makĩgũra mwena wa Saga na Marera kĩra rĩ tondũ maendereo nĩ mokire rĩ tondũ indo cia thirikari nĩ ciokire rĩ Huduma Center rĩu nĩ ĩroka haha makutano rĩ na nĩ mwĩmĩte yothe yoka Huduma Center nĩ kuga huduma nĩ services cia thirikari cioka thĩinĩ wa itũra rĩu we ũtakua wapi yet sisi tuko hapa kama Golden Green tũrakwĩra ũka tuone then kuja kwa ofisi tutembee hii safari pamoja noguo nĩ tũhotete gwĩka we have managed to do that kwoguo rĩ nĩ igũrũ ritũ kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrendia gũkũ ndauga mũgũnda ũyũ ũrĩ rami igũrũ nĩguo ũrĩa thitima nĩcio iria maĩ makĩrĩire harĩa o ũguo mũrona tũkĩenja barabara ĩyo na rĩu no wĩyũria atĩrĩrĩ nĩ kũ gũkũ kwaria ndeto cia ma kwani hapa nĩ wapi angĩkorwo nĩ mũthiaga mũgathiĩ mũkaingĩra kilomita cijui na no kĩwanja ũrenda no ngahaha ĩno nĩ rami ĩno nĩ kũndũ o rĩndĩ andũ marĩ ici ciothe nĩ iwanja ici ciothe andũ aya maikarĩte gũkũ kwoguo ngauga oyai mweke ũmũthĩ kũhota gũkinya hamwe na nĩkĩo tũmwĩtire mũthenya wa ũguo rĩu ndĩrenda tũrore thĩinĩ wa mapu ĩyo tũraigwo rĩ tũrona tũrĩ na iwanja cigana tũrĩ na kĩwanja kĩmwe kĩwanja igana rĩa thati ũguo ngona o ũmwe witũ haha rĩ nĩ akũhota kũinũka na kĩwanja mũthenya wa ũmũthĩ ũguo ũngĩrora ũrĩa mũgũnda ũyũ ũikarĩte ũgũthiĩ harĩa kĩanda nĩ kũrĩ ũndũ yũkĩte ina ngundu nginya mapu ũguo ũrona mapu ĩyo ĩcoretwo nginya mapu ĩyo nyene ya gũkũ the map ya Kwalale ũguo nĩguo mũgũnda ũcio ũhiana ũngĩthiĩ harĩa kĩwanja namba ĩmwe kĩrĩ o harĩa kĩanda biũra nĩ igũrũ igacoka rĩu gĩgathiĩ ũguo ũgathiĩ wakora namba inyanya mũtiramĩona ũguo hagoka barabara ĩyo nĩ yathiĩ